Aduri dai, Dai, mi chiama dai, dai, Fruri dai, dai. Ore che ne tocca a brea, giù, ore a decimo era ga, e cohera niente, ohera na ghia, utile modro me, già buona, utile uve, ukiro le oggi, i due da utile modro, ad ai nette mi, tu che donne capro io, i due da Kenya. Na ore che ha male tua, di questo ti so che te cuga male tua, ma i tu, nato le mari, che non uno, no, tu già tu muri di canai, io le ghia, te già tavo moduli ti, moro a giovona. Na, tu e ha, cohera niente, ogo tu a cohera niente, na umothe kwa nya tuge ni muthenya mune na muno tondu ni muthenya uria andu aria maruire bururi witu wa Kenya magituhe we athi uria twaheirwo muthu ni gutura ma celebrate na gwitagwo Masuja Day unya be juge iwe twi haa iwe iwe Masuja maria manene muno tondu ri twi na kioneki na kioneki kiu nikio turenda kuganira kugana na inywe ogwo ithwe turi Masuja aria Masuja kwa betu ikoro twi congratulate au ni Masuja ni hewa ni hewa Masuja maria manene tukisoka gwira andu acio ki Masuja soka tugia tiriri aciari tu ni Masuja tondu aciari acio maturirire tugikinya hau tukinyete ati no tuheane kirirari undu ni gutwarwo utwaragwo na mbere na no nginya kiria gitwarwo ithie kiheanitwo niguo njiarwo na njiarwo citu cithie citubuatite oro uguo kio huwa siya nitu maturelile maitoni yate heva taku ya mudhuri mkuru yeteyo heva taku ya susu mkuru yeteyo heva taku te kuhe aduwale maturigi seidye iteyo usio ni wadha ni wabere wafata nani uwo tuku gati onasio na Masuja na ya tulia na hiru nao maga kukule rare ya kuru kutokira na matoni yore kudia na abere onao na ya maturele tena matu tigira onao ni Masuja maitu wasio ni Masuja maitu mono na environment ira tureretwo nayo ya gwikuyu tuge mwiku wothe ni Suja tondu tutigiraria ruge no ayi kuyu tani ndarereirwo town ndi kikiaragia githu gikuyu iki no to ni turaria ruge no tukonio ni afatari mudu wothe mwiku hari ari ni ige ni Suja twale kya uri tukiuge umuthi kuma andu maiba kuria kakamega anene no othe utire itanga icio ciothe citanario ndu afata matokoretio na ithe wa bururi ti uhuru muiganu wa Kenyatta deputy wake na nginya andu amwe ng'ethanirwo the matokoretio ni raila ria kiaririe point for the first time juguire me come no the but you get the me come to raila ni aigwo wira wira rega tuge tutiroragia wira muthuri mukuru turoragia mawira me kuheo anake anake ku kakamega muga muma na negethire muno tondu uhuru ni igire ni akugeria gukiria makambuni ta macukari tondu kuu ni cukari wikaga ati baba na uhoro wothe ukonainie na kiria igwa whatever no to kuu gutuka kamega turirikania atiriri uhuru na gurikania tondu wi wagwitu thika kuria thika thika yari industry town juja hari industry town kwari makongo thika kwari rirandi kwari uti yae kwari bat kwari polisac kwari chemicals all those companies tetra pak posisio de buti kabuni gutari theka na kabuni cio cio tone cia hurirwo hinde ya moiri riu ugioka guthondeka sukari uria ugukira na kuri uguo wa kwa baruya ri uria oku uraigire ha ati ora no uge ati thamaki ni cia thuka iria cira imacaina ri duguo ohote kwendia thamaki cia githumo ri ona gwitu central province ri twari uhoro wa kahwa twari uhoro wa makongo twari uhoro wa macani twari horo wa marigu twari horo ko ni nyandarwa tuge o waru ria ci guthondekwo waru ni makabri ma thondekwo waru icio cia thondekwo oko ni boga ci guthondekwo ona cio ura ci gota go eko ikari hida iraya uzoke horo wa mahwa taru ni ibacari mahwa macio ni mona go tani ndi wa social democrat ni mutura ya na uku furi mana ibacha mana ke to made in Kenya na ibacha wanyu akasha ya ugu sayu wa Lipton ri ugitona ni wandikitwo na wandikitwo wega muno Kiricho Kenya murimi wa Kiricho ni kiaragia thini wa packeting yo reke tutie kwendagia indo ati si raw materials tunena ga indo ici wa gathondeka kambuni yo okorwo ni kuria Kiricho okorwo ni kuria Gakoe okorwo ni kuria Gacege kuria guothe kwina macani andu acio ni mathondeka macani mao ni medio na medio na trademark ya kuma kuna maimete Central Kenya handu fulani ma maimete Kiricho nera kuria mwena wa
tukura wate ateti made in London ye durite London ni kundurite yururite Europe yothe di no nado adi no nado akora iyo ka macani di no nado akora iyo igwa di no nado akora iyo baki na baki no rei ma Kenya ruwe twajiririe kuria tiriri hari atuteagira makinya niku yona tukirora maundu ma mage ma big four na maundu ma mage turaiga manene ri he maundu very simple tugika maku magwito icagini Orio ge ne kugate ogo fro di usio ote e oro wa hadi se kide ogo ra di na bere ne tuge hadi se kide jaga ai kone ra to mafro orio ge na pis no de go ke ni jigo tu kate ni yeko je pa dai ma uduma ya ma kure ya ma big fo no ba si wa kwate to si wa kwate ya o kone corruption ni yo di oro wa corruption ni hiki todo corruption ni ra to ana kidu eta go ko hodira ido uru overusing of materials you ona weta go you let what they get here ya githugo no indo ne irane yana ona hatari corruption muru ai kone arathie aka andika andu ta 5 kana 10 hado hado riri ne misuse ya indo isi twina cio uguo to corruption ye wiki ne nginya mihuthirire e indo icio ona ona corruption zoke itararekia de gukiuga uhoro wa idura no siwa wa katibeno moringa sejio Katiba le nitoraiga ati already na itwari ruha ni Moses kuria tukirwa ati punda amechoka othi githoneka ni katiba ge yako ngira andu tuheana iti ithu tuiga horo ria waji ko ekunyi hedu iti ici mathie okone ma MP ta ruha thuria ni turaretie nao tukaiga ati ri AC 48 counties ri matuike ma MP matuike ma MP maguthoma ita maya mutumia na mudrume nitwanyi hi anya mwio zoke province ya siari sia tene ri Duke ni sio riu counties. Majitirani ono sidoro na kulingana na population. Ugutigwe twakate mundu arathana ena ni MP na ni wa MP 5000 na uri ungirathana ni MP wa andu 1000 ria 20. Ugwo ni tukona hau o tuga 111 vote ni ra ni turorera. Ugwo tugithondeka katiba ko ni guthondekwo na ni ndirige thondekwo na nguo taria mariga mathondeke. Mwelode kwa mwisho ino wa tukeka ke tuneno kila keke kwa kerewa box ya kuweka aneto kwa da ABC No ti uhoro wa kwa genera ite ni uhoro wa konyi haje hiya na tiko ni haje ite siyo shiki neki nya my expenses mo the madri kari kwa tukeo tako minimize ni uwaji kwa tuke no modu uraika hati amo iso itana dekia saina mara aruta we bia sara wotile neke ono iwa lode genya kenya matbati yo na besa todo besa siyo damo saina are hiru saina lasika hudoro bank of china sika sokyo saina Ugo besa liquidity ya besa ndiroka thini wa bururi nikyo rigwe Kenya mati na besa ugo na mundu wa wira utiri wa Kenya andu acio the asha ina mara biashara icio ni mero rutwajeri ona ka to rigo to negotiate nao uri atwe twigite ai gone mana twe kire mahiti to ne mana twe gite mahiti andu itu mone ma wira ai gutu thie na mbere ai ndi guthie na mbere to rutha cia kwale cia thira nikuo nake muthuri ti githuku wa muirani nake atwe mere mathatu akiarugirie uthuriti murata haha thitho wa munge nake oroka undu angiuga thank you muno na ka muno mora wa jugu na thai kirenyaga thai bururi itu thai gema mbere ni nyamba gucokeria ngatho andu itu na ngamuririkania andu itu kure bururi itu umete kuma county ya Narok ugereire kure ya Kajiado county na kuru Laikipia kinyoga kinya kure ya kuhakana na Isioro kure ya Garbatura kuri kuvrori itwage mokinyete ni ngeithi kuma county 48 na tukamucokeria ngatho ni undu uria mutuheaga feedback njega na gutunga mkono na mugato encourage muno na nikio turaigua ona ithu twina hinya tondu tiga na inyue ona ithu tukikiriga gwa katuraririe andu mahana atia mbere vururi itu otora ndi muririkanagia ithu turi andu medete muno tondu turi andu mekeo turi andu ngai atuheire bururi mwega utagaga ki ni bururi munoru muno na gwitu no mundu ria wendaga gwithagia uthayaga tondu riri hingo ciothe na nikio twarwite na thungu bururi witu tondu guo muthungu onire ni muthaka muno niguo ambire kwa occupy na bururi witu ndirikanie ringi andu aria nini history itu in a nutshell twaoccupy tu na andu magaconfino icagi-ini nigetha thungu meyoere migunda iria miega iria minoru nikio tuikaraga icagi-ini tondu ni mondire bururi witu ni munoru muno na nginya ona athungu ni maandikire makiandika the first pioneers makiuga ati ungikorwo bururi uyu ni gukarivutwo iri metua ati ni menyitira mundu witagwo mugikundu ugakorwo wa mbere and they are very much correct kuzi uguo ni guo kwahapenire tondu ithuĩ mugikundu na tĩĩri tukorwo twĩ kĩndũ kĩmwe
na niyo ndumiriri ya ndenda kuri he mbeu njethi thiini wa bururi wa gikuyu ati mugikuyu na tiri tukoo twi kindu kimwe noguo ni kuga atia uguo ndirera yuthi atiriri no mwaka twi uragi tiri uyu warwagirwo ni ya maithe itu ri ni ya maguka itu ri ni kii gikigitanitio naguo tiri uminite atia thiini wa mugikuyu tondu umuthi uguo ciana nyingi ona ita ungiira idifine ati ni kii giatumaga mau mau maiga tireta land and freedom army eto do yega gati ni land and freedom army ireta land neka iga ni freedom army neke tondire tuonaga ndu ta hari thuku ginya 1922 atware to ginya kura kisimayo kuzia do ala maji tibu tia we yadi na ni wega ndu ito na rurire ruito tuthomaga history ito tondu mudu to history akere ndu mudikanetie maita maingi nota muti utare miri ona bomare de igire uguo Marcus Garvey de igire uguo na no mwaka tumenyage kuria tumite na kuria turorete tondu maundu maingi marekeka kuria bururi witu especially andu anini tureka maundu tutare na itiyo ciara mari hari ya mbere kwina generation ye kuyukite umuthi uyu ya yuthi ati yageria kwaririo ndi aciari iraiga andu watu atene yatea ni andu atene ni andu ona matiramenya uria marauga kiri uguo leke ndimwire yuthi umuthi tondu nii ndirariria muciari niwe ngai ya keri muciari ndangiuga niwe ngai ya keri ni kuga atiriri from God gutiri undu ungi muciari niwe the next tondu ucio ungiigua gikungaithi undu ungiigua undu muciari arakwira uhatigana naguo niwagiirwo kumuthikiriria kana ona wina degree cigana kana ona wina PhD cigana ndurĩ hĩndĩ ũgakĩra mũciari ũrĩa wagũciarire tondũ experience ĩrĩa nayo we ndũmĩrĩ nayo ya maica nĩ ma no ũthome mabuku academically ũkorwo wĩ kĩrĩa wĩ mũgĩ nĩguo na knowledge ĩyo no wisdom is only acquired na nĩkĩo tuonaga arĩa me mũhĩrĩga wa ũkristo nĩ maigaga atĩ King Solomon etirie ũgĩ kwĩ ngai orĩ ũkĩheo kĩrĩa angĩenda kũheo no muthi uyu ni ndikuigua andu angi marenda kuga ni ndi muthomu ndi wa university ndi na degree komi ka ndi na degree iria ndi nacio no degree ticio itua mundu ni mundu tondu ona bururi witu wa Kenya ona gisiasa uthukitio ni undu andu acio metaga ni wathomi acio mena ma degree gutiri andu ona mendetie bururi witu gukira andu acio maiga ndio mena degree icio riu uguo ni yuthi itu na andu itu reke tuhe aciari itu gitio na tumathikagiririe na tumoragie ciũria nĩgetha tũmenye maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere tondũ nĩ tũrona tarĩu maũndũ maya marekĩka kũu ũguo tũkonaga airĩtu aitũ nĩ kũragwo maroragwo tũkonaga airĩtu aitũ nĩ kũigwo maraigwo no mũciari onake rĩ he andũ abĩrĩte tondũ onawe mũciari rĩ nĩ ũikaraga thĩ ũinvesti gwĩ ciana ciaku nĩ ũikaraga thĩ atĩ ũgakorwo na taimu ya kũmwĩra atĩrĩrĩ ũngĩgera haha rĩ ũngĩka ũna rĩ no rĩu aciari itu ona ithuĩ twatuĩkire atĩrĩrĩ we are career parents na career parents nĩ kuga atĩrĩrĩ twatuĩkire so much busy tũtũraga mawĩra-inĩ tũtũraga much investment tũraka manyũmba ma high rise tũgeka atĩa na nĩ ma tũgakorwo tũinvestĩte na tũgatuĩka billionaires kana millionaires no he mwana waku rĩ ona gũtirĩ mũndũ mũthĩni gũkĩra ũcio mwana ona despite wĩna maũndũ mau manene tondũ gũtirĩ kĩndũ mwĩkĩraga input na no nyarĩre mũũri atĩrĩrĩ arĩa moĩ hĩndĩ ya ũhĩndĩ ta wandominĩtĩte Kenya mwana wa mũhĩndĩ ũngĩathire nduka cio hĩndĩ rĩ ũmakoraga nginya mena twana twao kũu nduka-inĩ na nĩkĩonete nginya mwanake wĩtagwo Kamresh Pratini athiĩte kwĩ moi wa mĩaka 24 agaconvince moi atĩ ona na kambuni ĩtagwo ya Goldenberg agaconvince moi atĩ nĩ kũrendio gold kuma Kenya mwanake wa mĩaka 24 na nĩo mũiguaga ĩno ya Goldenberg scandal nĩ tondũ ĩronania mũhĩndĩ ũyũ rĩ nĩ akũrĩte athikĩrĩirie ũrĩa aciari ao na nĩ amonetwo ũrĩa mekaga niĩ ona nĩ challenge ĩrĩa ngwenda kũria aciari rĩ nĩ andũ aigana ũmũthĩ meraga ciana ciao nĩ biacara ĩrĩkũ mararuta ona makamakua magathiĩ nao mamonie atĩrĩrĩ tondũ nĩ wonaga ndaima ũmũthĩ mũciĩ rĩ mũthenya wakwa ũkoragwo ũhana atĩa ona no njoke njarĩjia thuri amwe na ndĩ mũthuri atĩrĩrĩ nĩ aigana ona wathuri meraga atumia wa atĩrĩrĩ biacara citũ rĩ ikoragwo ihana ũũ twĩkaga ũũ tondũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩthiĩ thabarĩ ĩrĩa thiagwo ĩtacokagwo
na rege twano na ginya atumia makorairwo ni maundu muthuri ni athire thabare etacokagwo na ona mutumia ginya indo ciona no ciirwo tondu muthuri wa ndakoretwo evangite no mwaka ndo itu na ruriru itu otoramuru wa mugenga ati tukoragwo twihuritie tukoragwo twihari ya mbere ona ithu tugakoragwo tugika maundu twivakite niguo guo ngirikiriria mwiritaneta wa muru wa munge ni ngwira atiriri aciari reke aciari tutake responsibility ya kuthomithia ciana citu urumwe witu umundu witu mitugo itu na tutigatige kutuika ati mitugo ino ya thunguri ati tarä o atä mä tugo ä rä a ä twagä rä ire kana tarä o yakä rä a kana ona ndini ici ciarehirwo cia gå tå hä tithania rä ituä kaga tarä cio iratå gayania rä u itana rä kia rä reke wagå rå wa munge nake ndä mwä rä atä rä rä na arenda gå twä ra atä a thengio må no athuri thai rå rä rä thai nyå mba thai athuri niä å må thä niä å hingo ciothe å guo wagwä eta rä niä nyendaga rå rä rä rwitå tå gaikaraga hingo ciothe tå rä andå acanå ku na tå gaikaraga tå rä andå mena hakiri nä guo tå kahota kwanalize kä rä a kä ratå rä a tå kaidentify mathä na maitå tondå må ndå angä kwä ra å ikare wä må canå ku rä nä tondå nä arenda må ndå å ikare å ä nä kä kä ra kå rä a you understand ä no nginya tå menye thä na witå harä umagä rä ra na nä kä gä tå magaga tå korwo twä na mathä na macio na å rä a nginya tå ngä hota kå fight mathä na macio nä guo matigacoke rä ngä because we should be problem solvers rä u itekå nenehia å horo rä nä ngå cokia ngatho rä ngä nä rä tagwo wa bå rä wa munge mbarä ya kä nuna na gwitå nä kå rä a rware nyä rä niä nä ngwenda kå må cokä ria ngatho inyuä andå arä a mwä må ciä nä å ndå wa gå tå thikä rä ria namanamanama nä tå rona piå piå nä tå rona nä tå ra increase andå arä a maratuona na å rä a må ra increase noguo andå arä a maratu inbox makä enda twarie maå ndå maingä nä må kä onete nä tå rona andå aingä nä maratuä ra twarie a lot of topics but what we are doing right now nä ngwenda kå mwacua nä atä tå renda tå kahutia maå ndå marä a nä guo tå kahota kå cokia ciå ria tondå tå tingä cokia every question tå tingä hota gå cokeria må ndå å thä nä tå renda kwaria generally tå menye harä a thä na witå å rokä ra for instance å må thä å yå nä nyonire å huru nyingä akä handa kä å njå ri na nä ndärarigwo atä rä rä å huru what is wrong with you niä kanda ä no itå niä ndikå mä iga niä ngå tå ra ndä mwä raga ma na ningå tå ra ndä mwä raga ma nä kä å roria kä å njå ri listen you are the head of intelligence in Kenya. Intelligence yukaga kuri we every day. Igako brief Kenya kuma Mandera, ginya Kwale, kuma Lodwar ginya Lamu, ukerwo the state of the country. Uroriria kionjuri ki uhoro oyu wothe. You have intelligence. You have to threaten kionjuri. Utidi okimwira ati wanga mayanga ike. Stop that nonsense, our president. You are the head of intelligence. Wewe ngikoni ramenya andu acio aria maekete uruto ni umoiri. Tia uti doki era kio jori ya kure here report. Stop playing balls for kio jori. You know who those people are. Arrest them. Tika no horosio ohuru mwiga ike nyata. In fact, ni ndra question, why are you so conservative when you are a guy who can become one of the most youngest guys, the youngest president? Ukekoro wate we so conservative, neta adu adhuri ya kuro maradana. Luo mwodhele, netokio nila ni mwkia mpeinile da ilake heo weira. Na wakiuga yudhire, yuthi gwitå rä nä ugire atä rä rä Kenya iko kazi mingi tuko na kazi mingi na kä rä a ndä roria nä atä rä rä tondå nä yugä ire rä koguo nä kå rega å regaga gwe yuthi wä ra koguo kä gathuri gakå rå taraira wä ra koguo nä yuthi tå ra igno you see niä ndigå kå hitha me that's why I'm calling for a revolution the Kenyan youth must understand that your government na inyuä mwä hau inyuothe you are incapable and I repeat for the Kenyan youth to understand in here that your government and your people in you that you are incapable of transforming the lives of Kenyans. Tareure ne dai woki ugate ni uri na big four. Big four eno yo the arauga ri. Ati anga the first four priorities iria we na shows the president ni. Ni ne radigithia. Urashitwa priorities. Those are the priorities of a president in the first place. Security re is always a priority of the president coming into power. Nigä tuä ka president I know security will be a priority it is nä tarä rä rä nä tarä rä twatuä ka må thuri rä nä må ciä waku rä atä ndå rä rä haga nyå mba tondå atä nä å ra prioritize kå rä ha nyå mba ndoku marä koma
You know, you must build a house for your people. Iko e muthuri we na mutumia ri. No nginya okoro wi kuri andu aku mari komaga. You cannot say ati nyumba ne priority kuri ciana ciakwa na mutumia wako. You already know where they are supposed to live. Uke hikamia. Riu ri kinya tayo ka gutwira ati ra priority insecurity ri. That's nonsense. Uka gutwira ati ni ra prioritize gadiu ya ga food security ri. You are not mechanizing land in Kenya. So that is nonsense. Kwanza ri he muthuri murata wakwa ujeririo muthi ni kwagu ni ukona youth fund, which is true. General Chavez yetagwa Hugo Chavez wa Venezuela yanyitire youth akimathondekera cooperative akimonia kuria mekurima. Like for instance today, you cannot secure, you cannot tell Kenyans ati muthi uyu ati ni kwena food security. If drought comes in Kenya today, I'm sure your government will be the first to go to Europe kwaja gwitia irio kuria gwothe tukurute irio niguo rehere andu a Kenya. Because land in Kenya is not mechanized. Mutire maragita murimaga, mutire na officers anyu mathia kufundithia yuthi uria mekuifanga na cooperatives ona mwama fundithia uria mekuifanga ri. All those institutions that organize youths, all those institutions icho mothagira kuhoya besa guko Europe na IMF na kuria kungi are corrupt institutions. Idemo tiratwarire andu, idemo tiratwarire andu haha keria Brazil andu a Kenya murathi kuratuka kwina corruption itarahe kohoro ginya andu a Kenya marako magangitu riria mafururi maria mangi marihirwo hoteli na kwina pesa cha hoteli. You see, Kenya is a corrupt country. You are leading a corrupt regime and you are leading a corrupt state. Nikio tugaga atiriri, Kenya is a failed state. Your priority Kenya atatiga ohoro wa big four isi urauga big four. Your only priority should be one. Na nikio juragia, who advises you? Ni ndiroria atiriri, who advises you? Todo, your priority should be one. And the only priority you should be having as a president is to increase the life standard of Kenyans. Your priority should be increasing the life standard of Kenyan by quality life standard while decreasing the cost of living for Kenyans. Mawira re da kwirire riria ringi, create jobs for the youth within the jobs that we have in Kenya. Kenyans are overworked people. Andu a Kenya marutaga wira 14 hours a day. Iginya weekend andu a Kenya mario wira mundu mwe. If a company has production of over 8 hours per person, then they should employ another person. Hari andu ariothe marutaga wira Kenya 6 million aria maandikitwo ri. No kuoneke mawira mangi 3 million out of those companies. But those companies opt to misuse Kenyans. Maka overwork Kenyans, maka marutithia wira mwingi. Wiro taraho teka na magacoka makane muiga ikenya atani ndirenda ukuria atiriri tondu ni uronekana ndukuhota ku fight na corruption ri. How can you promise that you are going to have your four agendas agikuru nginya thirikari yaku andu aria mekuo, people within you are corrupt people, agikuru ndukuhota ku fight na corruption ri, please resign as the president. Let somebody else come who is ready to fight for corruption. Na modosho okoro na corruption ndirari kuno. In Kenyan business, in Kenyan politics today, nini drari kuo, what are Kenyans going to do about corruption? Nye kereda kuactivate, kereda kuactivate. Kenyans ma understand that we have to take the responsibility of fighting, of choosing a proper person to come and lead us. Nikyo drari ugire niyero usyuru ugi. Nye tira consider Kenya that ni mudha maki wakua. Nye ugo diko mo consider because he has failed Kenyans big time. And I've mentioned the reason why I think Uhuru Muigai Kenyatta, you have failed Kenyans. Na lukere keri ya hau guga atreni. Jugi ya doa Kenya ni idwe tuena tutare na haha. Ni idwe tutare na we Syria. We are ignoring. We have a mental problem. And that's why I'm saying we must have a mental solution. Todo gutire higo adu ya magi to dhaka giro. Gutire higo matagi to negira wira. Gutire higo tare ure. Tene nedirika naga. Mwarimu wa primary. Not a couple who are primary school teachers could afford living somewhere like Buruburu. That's what I mean of increasing the lifestyle. Ule, ado ginya mudo afegi araikara kanyoba ka umoja kanyoba useless. Kenya ginya thirikari ni mwari mirugo thondekera ado nyumba. I was brought up in Buruburu. My mom was just a city council worker. My dad was an insurance person. And we could live in a four-bedroom house in Buruburu Estate Phase 2 and comfortably na magato dhomite na tokari keshukuru. But today, can a primary school teacher live in somewhere like Buruburu? No.
Nothing. That is what I mean. Increase the life standard of Kenya by increasing the quality of life for Kenyans and decreasing the cost. Nima hota hawi karanyo baje gana maga tu hei yo natu kare ruwega. Eke deke liye hau. Dai da da ya gai dai. Dai da da ya gai. Kiro rumanya abo. Kiro rumanya abo. Fururi wito ni hudi nabere. Dai.